Wio turago horaga andu ari angiri nigetha wone mbeca ri ka utari na kindu giaku gia kwendia we nduri na kiheo giaku ni gucambia andu ari nigetha kiheo kiu ni kiheo kia ngoma ndenda kuga guo tondu ni mwathani unjirire njarie maundu macio niguo inegene ri kana riri kwanyu family-ini ri urona tariri ati uraiguira mundu ucio ngi woiru niki nginya family-ini tariu okorwo ni uri brother yaku wakora ni rakuiguira wiru niki warathimwo nginya neighbor niguo nake akarehe thina niki ni kuga atiriri Saimo ni hari kana gaciarwo muthi niguo na kana kau okorwo ni ndungatari hari andu nginya agima makahonokio ni kana kau mari akuru ngai rege gakorwo na miaka 30 3 nake uyu agakorwo na miaka 70 yake mugwanja no cio niwe etereirwo akamuteithia uhoro ni kiriga ni twajitana niguo ni kiriga na ni muhithanie niguo riu ri mwathani uguo niguo ngwenda kuga atiriri Saimo tungimenya mioyo ya andu niki mioyo ti kindu gia kuhurirwo karata ti kindu gia guthirwo karata muoyo we bata gukira maundu mothe muoyo ndure thifea na wathie o mukigucanagia ni na kwa guthie wathie uragia Ngai ni handu mitwo mwathani niguo ni wega kuragia Ngai ni handu mitwo Yes, nindakugeithia we mwega murata wakwa. Ni ndi mwega muno, maritwa makwa njetagwo Saimo K. Na ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi, karibu sana. Mwiraga ukeigwa we haria hagirire na ni njui Ngai ni akumenyerire toria tumenyereire. We karibu sana na muthenya wa umuthi ndina ndungata ya Ngai Apostle Mary Gatemi, tutikoretwo twi nake kwa ihinda. No ni agugitwira kai Ngai aramwirite hihi abe athame guku hihi kana no ndigithahitie wai korora kinjuragira acha ole sawa Saimo ni ndi sawa ni mwega niguo so we karibu sana na ngoririkania ati ni ndirakwenderia broti kuria mwena wa Isinya kuma gwa Tayari Lands and Housing na ndirakurire riu cia kuhituka riu ni ndiwe Nairobi wenda goka gore riku wendaga gugaka kuwe tondu riu nginyi ciaku broti cia magana mana ma 50 haha Isinya Nairobi town Isinya kiri Nairobi Kitengera hau Kajiado hau kundu kuingi yani handu hathiurukirio ni tauni nyingi na Isinya ni kundu gukurite muno makiria na kundu ku ndirakwira nginya andu maragura migunda minene makarima muno makiria andu mena igweta mena migunda minene na ku mararima makaiga mburi na ng'ombe ni kundu kwega muno by the way ndugetikire kuhitukwo ni project ino no ciringi 450 broti ya 50 by 100 kundu ku kwina indo ciothe mai thitima kila kitu na no hakuhi na tauni ti ati ni hakiri hanene na tauni ciringi 450 broti ya 50 by 100 na ina title na ni wiragwo to nginya urihe kashi ugikorwo ungihota kuriha mbeca icio ciringi 400 tondu ru wagura na installment cio ka 400 maite ungihota kuriha na mieri 6 ri nduhure thimu ino 0715999909 murikanire mumenye uria ukuriha kia kiu na mieri 6 kana na ni uhurire na 0724333313 karibu sana Apostle Saimo ndakunyita ugeni asante sana kwa karibu sana na nitukumisite muno ni nejeretwo makariki kwa Saimo Saimo ndari na uru niguo nao ni ngoretwo busy hanini na maundu maria ngukwira niguo nyambe ngugeithia muthikiriria wa Saimo K TV ngwire ni ngwendete ona ni Jesu ni mwathani na ngore yakwa ni njega na ni honokete negatua matua mega amen ni ngoretwo na ni ngumisite muno kahinda kana ne muthikiriria na we unyumagiriria na we murata wakwa magegania ukoretwo we hakuhi nani
nona supporter akwa Saimo agukutithie no yaku ngiaga supporter akwa iganona na nĩ njokageria Ngai ngatho niguo na othe ndemere onawe unyonaga onawe tu uthikagĩrĩrio guthikĩrĩria niguo ngakwĩra nĩ ngwendete mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu niĩ ngoretwo na nĩ ndĩmũmicĩte na ndaigua mũthĩ no nginya njuke niguo nĩ tondũ rũgendo rũrũ twambĩrĩirie niĩ ndatũmirwo gũkũ gwa Saimo nĩ Ngai no iguaga ngiuga ũguo niguo na kũu nĩ kuga ndikiumĩte gwa Saimo na ndingatĩtwo no nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matiganĩte nĩkĩo ngoretwo itarĩ kuo ngwĩre atĩ mũthĩ twĩ hamwe mũno nawe na Ngai nĩagũkũrathima na Ngai nĩagũkũrathima ũkĩigua rũgano rũrũ na ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na ũgĩthikĩrĩria mataro tondũ nĩ nyendete mũno ũhoro wa mataro niguo na maũndũ macio mothe tũkwaria haha rĩ umithio ũcio nĩ ũgũteithia niguo na Saimo ngwĩre nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ nĩ tondũ wa niĩ gũka gũkũ niguo tũtingĩa ciugo ti njiganu warĩ mũini wa rwĩmbo augire tondũ ciugo cia kanua ti njiganu ngũkwĩra atĩ tondũ ciugo cia kanua maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ manene ma tondũ nĩ manene Saimo andũ maringĩirwo ciama niguo andũ magegetio nĩ Ngai niguo no nĩ kwĩragwo atĩ kwĩ ciama no igakorwo nĩ fake sitikĩrĩka mũno fake nyingĩ mũno kĩama fake ni exactly no rĩu ciama rĩ Saimo kũrĩa kwa Army of Christ kwa Apostle Mary Gatemi andũ nĩ monete Ngai ũcio na we ũrĩ mũira wa ũhoro ũcio atĩ Ngai nĩekĩte na Ngai nĩekĩte niguo na ũhoro ũcio nĩ ũngenetie mũno wa gũkorwo Ngai nĩekĩte maũndũ mega mũno Saimo niguo no nani ngahotwo nĩ Ngai na nĩkĩo mũthikĩrĩria ngũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩakwendete na ihinda rĩrĩ ũrĩhũthĩre wega ihinda rĩrĩ ũrĩhũthĩre wega rĩu rĩronekana rĩa Ngai ũcio ũreka rĩ niguo rĩhũthĩre wega tondũ no korwo nĩrĩo rĩho na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkorwo tũtanathiĩ na mbere Ngai kũringa ciama nĩ part ya maũndũ marĩa endete gwĩka kũringa ciama okay nona na deliverance iyo andũ mahũraga rĩ nwanyita ndihetwo andũ othe niguo na arĩa matarĩ ahe rĩ tiga kũhũra arĩa mahetwo niguo nwanyita ũhoro ũcio okay we okorwo ndũrĩ nake okorwo ndũhetwo nĩ wĩra mũritũ kupata hiyo kitu kũgĩa na ũhoro ũcio wa gwĩka andũ deliverance Saimo rĩ ti kaũndũ kahũthũ no igwĩte training ĩrĩa thiĩte niguo nĩ andũ ũkinyaga ũkaigua kaba gũkua kaba gũkua niguo no nake Ngai ũcio acoka ũkarĩ ukona wĩra ũcio ũgakena ũkona nĩ mũndũ ũrahanaga ũũ nĩ mũndũ ningĩ wa thakara ũũ nĩ mũndũ ũrarĩ mũrwaru ũũ nĩ mũndũ ningĩ wahona ũũ kĩu nĩkĩo ĩyo nĩyo ĩtagwo deliverance niguo ti kũgũithia andũ nĩ hinya wa Ngai ũharũrũkaga niguo na to nginya ũguo na mũthenya wa mbere kana wa kerĩ kana wa gatatũ kũrĩ magũagwo na mĩeri 6 tondũ ti kĩndũ ya ũkinyita mũndũ ũguo mũcukuma akagwa ona no ũhoere mũndũ tondũ atũrĩte arĩ ngari ũkona deliverance ĩyo rĩ ndangĩgwa no nĩ kũrĩ andũ mekaga atĩrĩrĩ tiga gũtega agakũnyita ona angĩ makagũtha andũ agũkinya haha ũguo agũikia acio nĩyo fake tutiakiuga atĩrĩrĩ no nĩ maandĩko bado nĩ maandĩko Mathayo 24 rekei ngano na thawani ĩkũranĩre we ũragiria wĩũ ngũragia maita maingĩ atĩrĩrĩ thĩno nĩ ũkũmĩhota ndũngĩhota akĩrĩ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ anabii amanatũmwo manahunjia marĩ ndũngĩeheria ũguo ona rogi nĩ ũkĩeheretie tiga rĩu acio angĩ nĩ ũkĩeheretiaga ibaũ cihũire gũkũ Saimo ona hakunja hatingĩaga tiga ũguo thiaga ngaposti kĩndũ Facebook ngona comment muganga kutoka Tanzania ukitaka bas kamithali ihenya muno eto ndakirite wira aka kwa advertise uganga page-inĩ yakwa maihũire kuo tiga gũthĩndĩka nĩguo na kĩu gĩtigakorwo nĩkĩo kĩgiria kĩa we kuona Ngai na nĩ wahingũra maitho mũno hapo rĩu tondũ gwĩkaga atĩrĩrĩ ona Nairobi ĩno tũrĩ Saimo na mataũni ma tũrĩ rĩ nĩguo
kwendaga mundu mugi tondu kuri mundu gukwira deliverance ni njuru arongorerie tondareka arenda wiki uri arenda bas no ndungihura kindu wina kio niguo naguo ndijoka ndungihura otungata uyu waku ati nyambia kwira andu mutigeke content ni njuru na ni oreka koguo otuiria andu aria mahuraga deliverance na ori ni andu amatena iheo icio koguo iyo ni ndakuhe homework uthio tuirie niguo Simon nigukuhe umuthi mwathanya njirire njarie kaundu na nigukaria ndagika ingi na nigetha nguonie kiria gituma nginya ri iguru arakare na nigukwira kaundu kangi kamwe kau na niko ngwamba kugweta muhunjio mweri ndakinya itura rio thaya ri ria ndatumitwo ni Ngai tene uthaya ri ndakomborete ni handu faraini niguo na ndi ndakuhe karugano kau na ngare ndakuheire mikora yake ngorete ni tondetwo ni Ngai njikare mwena uyu ngikara uyu ungi no muhunjio cio ri ni he mushirika waumire gwake agioka gwakwa koguo nake ni arakarire ni ndo wa mushirika guka akimenya ri uria gwika ri tondu uyu mushirika ni auma gwakwa ri nguthie thokerie apostle ritwa aya kena wingi nenda gukuonia atiriri kiria gitumaga Ngai arakare neho na maundu macio nimo ngwaria umuthi tondu ona haria nyandikite haha no maundu macio tukurikireria namo kiria gitumaga Ngai arakare niguo ni riri Simon mundu muta wira nake toyo ri ni aguguthukiria ritwa tondu ndarenda Simon aruta wira uriko uyu na kiola noguo ekite ni muhunjia tani no akimenya atiriri nigetha thukie ritwa ria apostle thaya ri nigukuoni uria ngwika arethire gwake kanitha-ini lanchawa mathaa ma lanchawa niguo akira andu atiriri he muhunjia urokire guku na muhunjia ucio ri ni arahenia andu ni areka ABCD ni akaga deliverance no ndari na kiheo gia kuona riu koguo ri ni riu hindo ni ndekireire muno uhoro wa gutinda ngira andu maundu tondu ni kiheo ngire onakio otho umuthi nyenda wika andu deliverance ndiendete maundu macio no ni njuga haria Ngai akiuga njuge niguo riu tuikarite oguo ri riu ni ndi gwakwa ri thaa mugwanja ni ndirikanaga ndaheaga ciana irio ngeigua roho wa Ngai anjira atiriri niki gitumaga muthukanirie maritwa na wira ni wakwa na ni ndimwandikite wira niguo Jehova njuririe niguo ni ngiuma akinjira okira uthie kanitha-ini we na hana uthie uikare hau thutha wigue ni uhoro waku urario na ndi murakaru nikio ndakwira uhoro uyu ni Jehova wa roho Ngai wanjira ndi murakaru no ni arauga ndungatira ni ndungata yake no ni murakaru ni ndungata kuhenania riu nani ngikiuma ngithie oha ndagitumetwo ni githie ngikara hau thutha wa kanitha akiuga ni muona na mutungatiri urokire na agitariria ngeigua nginya nyumba haria agwetwo niwe nie kiguo makiundukia njira atiriri nyingire ndimwire nie tiguo ngeigua ndiro ni roho wa Ngai aca inuka nie ngumwikaniria niguo nie ngumwikaniria Simon ngukwira atiriri Ngai ni aruagirira andu aria endete andu aria Ngai endete ni amaruagirira na andu aria metetwo ni Ngai ri matiwe kuyuriria no ni moe kuririo ni mwene kumeta neke ngwire Simon mundu ucio muhunjia ucio ni arwarire muno akirwara muno na ti hanini akirwara muno arwara ri riu uria Ngai ekire ni atiriri ni ndathire gucerera mundu broti iyo ikaraga ngirwo na mutumia ucio ndaceria kinja atiriri no na kuria ni kwa muhunjia fulani na ni murwaru muno ona ni arari guthinjwo ona ni arari ki
Riu roho wa Ngai ri hari njira utaga wira nayo nigetha tondu we ni wenda kwigiriria ati onda nduyu horo ucio niguo no Ngai ni hari njira nge utaga wira nayo undu ucio kwenda kuhitha agatiga ni waumbura niguo ni mwathani anyitire Simon guo ndikwene ngihoithio mahoya yani ti ndigubangite guthi kuhoya ni nguthite gucera mutumia murata akwa ngihoya ari o gwake akimenya uria ndauga na thiomi akiuga mwathani ndekera akiuga mwathani ndekera ni ndehirie ndungata yaku akihona Ngai koguo nenda gukuonia atiriri ciugo ingĩ tugaga kana wĩra ũcio ũrathukia wa Ngai rĩ nĩ ũndũ hihi wa nda yaku rĩ nĩguo na no wega rĩ tondũ no irio ũragethera ciana rĩ no ndiĩtĩkĩtie mũndũ mwĩte nĩ Ngai kana mũndũ ũngĩhoya auga ndũngĩhoya mũgate niĩ ngũhe ihiga nĩ ma na ndũngĩhoya kĩũngũ ngũhe nyamũ ya thĩ aca ũcio nĩ mwathani nĩguo koguo rĩ no tũrute wĩra ũyũ wa Ngai hatarĩ kũhakana gĩko tondu nĩ Ngai ũgayaga nĩguo Simon ngwĩraga ũreka no nemwo nĩ ma no we nĩ ũrahota tondu rĩ mũhunjia ta niĩ very true na ndingĩhota kũhunjia na ndũngĩhota kũhunjia nĩguo kaĩ mũndũ atangĩgera raini ĩrĩa ye yake tondu ĩyo nĩyo ndũmĩrĩrie ndaheo nĩ Ngai nĩ ngũmĩaria harĩa thutha-inĩ hĩndĩ ĩmwe anjĩrire maũndũ macio maritũ nĩ ngũkwĩra koguo rĩ ni wega gutaukwo atiriri wĩra ũyũ mũnene mũno kĩrĩa tũkarĩhĩrwo na tũrĩhĩrwo gũkũ thĩ na twakinya matu-inĩ tũrĩhwo rĩ nĩ mĩoyo ĩigana ĩcenjetie kuma yoka gwaku nĩguo ũguo nĩguo tũkarĩhwo noguo nĩguo Ngai akũrĩhagĩra nĩguo nĩ andũ aigana marathimĩirwo gwaku na we ũrathimĩirwo gũkũ rĩ nĩ Apostle Mary ndutwandĩkagĩra hau ha Simon tũkaigua ũhoro ũcio nĩguo na ũnjĩtĩkĩrio mũthĩ ndĩmero na page yakwa makaingĩra ndũmere mũkaingĩra page yakwa kũrĩa kwa Apostle Mary Gatemi nĩguo kũrĩa YouTube nĩgetha ona kuo mũkaigua maũtau na kĩgoco kĩga tũrekĩrire mũno hau Sunday nĩguo Simon Ngai arĩhaga mathaa manjũkire gũkũ rĩ nĩguo niĩ nĩ ngarĩhwo tondu ti matũhũ ngĩtigire marĩa ngwĩkaga woka kwaria kiugo gĩake ndoka kwaria kiugo kĩa mwathani nĩguo na kiugo gĩkĩ twarĩkanire nake atĩrĩrĩ na nĩ anjĩrĩte wega mĩaka ĩyo ya thutha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ngakũrekererio thiĩ YouTube nĩ ngakũrathima nĩguo koguo atũiria ngirĩrĩirie ndigathiĩ tondu ihinda ti ikinyu nĩguo ingĩokire tene no nĩ wega na andũ manyite atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩ ihinda rĩake na nĩ rĩa andũ aingĩ mũno matarenda Simon ihinda rĩa Ngai nĩguo rĩa kinya rĩ nĩ ũiguaga ũranjĩraga andũ atĩrĩrĩ mũtumia ũcio ndĩragũtũmĩire nĩ ũiguire audio ĩyo rĩ wa kũrĩa Naikuru rĩ araugire we onirio nĩ Ngai niĩ itahana ũguo hana ũmũthĩ tene mũno nĩguo hĩndĩ ndekaga training ndarĩ kamũndũ karĩ kahĩnju mũno mũno no mũtumia ũyũ akauga atĩrĩrĩ nĩ onirio mbica yakwa o ũguo hana nĩguo no athiĩ Naikuru rĩ akaga tigiti na rĩmwe agathiĩ nginya Nyĩrĩ no agakora andũ arĩa akora tio agacoka Naikuru akauga atĩrĩrĩ thiũrũrũkĩte makĩria ma ndungata 300 makĩria no ticio ciarĩ ndungata ciakwa nĩguo na ndũkariganwo Sunday no Simon mũtumia ũcio yoka kũhonokera gũkũ Nairobi aumio Naikuru ndarĩ anyona ciama icio ciothe Ngai aringaga ndarĩ anyona na ciana ciake na nginya kana gake ka mĩaka 18 kĩbarũa kĩrĩa gathiĩ nĩ agathomithĩtie kũruta taithi na monete Ngai nyũmba ng'ima nĩ ũraiguire ũhoro ũcio nawe ndũkwĩrwo nĩ ũiguĩte nĩguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ Simon nĩ harĩ kana gaciarwo mũthĩ nĩguo na kana kau okorwo nĩ ndungata rĩ harĩ andũ nginya agima makahonokio nĩ kana kau marĩ akũrũ Ngai rĩngĩ gakorwo na mĩaka 30 3 nake ũyũ agakorwo na mĩaka 7 no cio nĩwe etereirwo akamũteithia ũhoro ũyũ nĩ kĩriga nĩ twanyitana nĩguo nĩ kĩriga na nĩ mũhithanie nĩguo rĩu rĩ
mwathani uguo niguo ngwenda kuga atiriri Simon tungimenya mioyo ya andu niki mioyo ti kindu gia kuhurirwo karata ti kindu gia guthirwo karata muoyo we bata gukira maundu mothe muoyo ndure thibea na wathie o mukigucanagia ne na kwa guthie wathie uragia Ngai ni handu mitwo mwathani niguo ni wega kuragia Ngai ni handu mitwo tondu Ngai agutuma handu haria he haku munyitanaga na ndungata ya Ngai wega niguo ciama ikaringika wega na no iguaga handu hau wakinya niho handu haria he hakwa na ciama na moriru nacio ikambia kuonekana niguo na Simon ndo mena mathina ndukahenio ati ona turakinyira andu turamakinyira hapana niguo andu Simon mena mathina moru urakora mundu ni athukumaga niguo na gathukuma mbeca nyingi no mundu ucio uraigwa rugano rwa ndawa rwa gutunywo matunyitwo muno rwa gutunywo rwa gwika atia kwina mathina maingi muno niguo no ndakwira atiriri wamenya nawe muoyo waku ti wa guthirwo karatari niguo ikamathabu maku wega niguo wamenya muoyo waku tu wa guthirwo karata weke mathabu maku tondu ni kuri andu matekaga mathabu ma mioyo yao uneanaga ta wa nyoni sade ndohoririe andu 10 na kindu mathiete kwa Illuminati na devil worshipper sade no kwanza youth ni marengirie maundu-ini macio muno none ati ni undu wa mbia no na andu agima Simon ona ngiutangiciria oye ona ngiutangiciria no ne gwenda gukwira muoyo waku ndwe na repair na muoyo waku okuruta wira muingi muno wa ndawa wa ngorogoco na nginya na ndawa cio ranyua ri ndirakwira ndukanywe ndugathie kunyandika hau ati ndauge ndu matikanywe ndawa ona mundu cio athomeire gukuhe ndawa na akuhe wega ukone athomete no ukuhona no kuri mirimo mingi muno etari ya ndawa nwanyita niguo kwena mirimo mingi muno etari ya ndawa ngwirete tari guku Nairobi Simon na ndiwe kana ndireria ndu turagithamire Nduramera ni muthamite ni tuthamite twi ha west niguo njira ya kuingira Farmers Choice haria hau roundabout ni ukuona nyumba hau nene iretwo Westview Plaza hau no uri andu marerirwo njira ya rwaka ona gutire mundu urora ka west roundabout ni ino ya bypass atirengi ate building ile to Westview Plaza Westview Plaza niguo hau stage ya guthie rwaka ri hau niguo na hau ni hari njira ngi nawe ingagira kugwa Farmers Choice koguo hau uguo ni ukuona kinyumba kiu ni kinene na hena supermarket igiri Kamidi nege hau niguo nyuma atiriri Simon no nginya mundu riri ona kana no ona kanona kiare thirikari-ini ciugo iria gukuheri ti ciothe cia kumeria ona kiongi ona ko ne muhunjia ri ti ciothe cia kumeria no ona ngikoro nginake ni waguka guku na imerwa thiruka guku barabara kwirage ndugathie mahoya ni mbeca uretio ri ona cio ti cia kumeria ciothe icio ndogirwo guthikiriria fanya mahesabu yako vizuri Apostle ya kurathime ni tamakane ndirarigagwo nungiuka guku wariria andu ayo uguo one tondu ringiona thina ti aria maramatunya aca thina nio yes tondu mathabu make ndareka wega na ndareka mathabu atiriri angisa imone kunana ni iguta cia guthie endaga ikaro gwake na remote uguo to mangiriga nai ni kuona Ngai oro hau akoya thimu no arwarari ni arathie Kenyatta niguo no kiriniki ya nyumba ya Ngai area ikoragwo ikindu kiria kiega muno Simon ndangite wana kiriniki Simon no kwenda nawe Sunday moko thome guku gwitu ni
nigetha uthikire ukare thi ni uke Sunday muthome uthane ukite riu toka riu Sunday wokite Wednesday kore hinya wa Wednesday na wa Sunday riu uke Sunday uikare haria wenda kumonera ho akore kwa umufio atitha thio makuvuna uthikiriria riri presence iyo ino Sunday saimo twonire Ngai kinyona ni ngoragia mwathani akanjira nie ni njokire guku ndi Jesu niguo ni njokire go Simon unajua Mungu anakujanga ati watu mwa disco toka kwanja kesha ya mwezi 31 ha west wambe woigwe disco ona ndoka tugethie disco oka disco ya nyumba ya Ngai wonora ye afata niguo tondu disco ya nyumba ya Ngai Simon nio kindu kiria gia guthuthera mundu maroho makehera mwiri-ini niguo nona makaigwa matina gwa kwinyitirira andu matiuria ngiyendaga na Biblia yugaga Ngai ariaga aikaraga rugoco-ini rwa andu ake very true nona hau rugoco-ini rwa andu ake ni ho aikaraga twarikia gwika guo deliverance ikambia kuingira niguo eni ikaingira tondu ni hambe umugoce environment ya kigoco rumioka roho nioka deliverance ni andu matire mamenya uguo tondu kiria ri gwete o hanini ni pole ni gugutinia undu ndirarikirie kumenya ri rwimbo ni ruri roho wiho munene muno munene muno na nikio ukoraga kirabu nyimbo iria cirathakwo kuo roho ucio niguo uratwara kuo makagoroka mundu uma mwega kwite ngũingira yuko nyingire cuba imwe akahana ngoma akagoroka agona mutumia miaka igana ri ahana kairitu amenyaga rucini okira ugakora ni eita akona wigi ya igwothe uguo akona ne shosho na ne shosho ko hakete ke makeup ndakwira roho ria wiku ni roho ria wiku na injiraga andu atiriri niguo tarekei tuinire Ngai uyu nigetha mwana ucio uma kuatie kwirireria guthie disco niguo nona niguo erireria guka nyumba-ini ya Ngai acemanie na Ngai aigwe Ngai uyu hinya wake uria uhana niguo na omuthe tuma mahoya-ini kanitha-ini ngwiraga Ngai atiriri tatuhe breakthrough ya kwaragia nawe uria andu mehingaga matuko 72 nigetha macemanie na shaitani haya mehingaga matuko 72 macemanie na ngoma Ngai ngoma ndacemanagio nakio uguo yani mundu acio ni agent yake kama kandu makoro matakoro niguo cemanie na ngoma ni no nde mathaa makwa uragete mathaa maku na rekuo marakigira indo cia kuhenereria andu nacio 72 days yes nega cemanie na shaitani hai wese cemanie na andu oguo ni ukwamba kwa kuria irio kwa shaitani kwina thogora wewe ni kuri thogora munene tiete ni kuri thogora ukihenererio ukiingira ri ukiingira ri gutire thogora no waingira ku ni ukumenya thogora uria kuruta ni ukombo ni must we wagituika ati wendagie muoyo waku o uguo ta kiunguyu urathie guthinjwo ati ucoke wituage ati nduguthie mahoya nduguthie nyumba-ini ya Ngai mweri rwa ngaki ndukuruta gicunji gia 10 ona tarekenya mbejereria andu angi Simon tondu ni ndakarite niwe ni kuna andu aingi muno monete Ngai mamakagegio makarene maithori magacoka mundu ucio ndangira Ngai ona kingotore ni thengio kaiywe ahuje muga aturiaga ko riu guku inyu mutire mawatho ta kwa ngoma ngoma ni kuri mawatho muno neguo endi waga kuruta ni ukugirwo neguo no riu guku ri nao maika ikarari nake Ngai ni murakari ona roho wa Ngai guthagwo ruto akuheaga meri ugeta wa nyoguo keiguaga thi ni yaku yothe ni wohorirwo agacoka agakuria ari 10 ri
no umwe wacokirie ngatho niguo akero yo mwe thio there no there kuna na inywe akenda ri cokererwo ine mangu tige gukua ndungata cia Ngai ningi urimu tondu ici tiwe tani ndu ndi munyihia muno anga ndumonaga niguo ni hetwo roho wa kwinyihia muno no ndi kugairwo ni Jesu ni nyendete kwinyihia no ningitia ukua ndungata cia Ngai urimu niguo njiraga mundu ona tukihurira ona thimu kuhura nyingiri mundu ni endaga akera ndungata ya Ngai hau hena ikombe kia mai ona gwicoka kuhura thimu mwananirie nake na agakena no ndihoe na inywe support awira wa mwathani tiga kunoga wewe kuraihu wewe America wewe UK tiga kunoga ona nge kutuma namba ine wone ndira njori apostle gwekate mbeca itiroka na ni ngukena muno tondu kahinda kau ni ndahinyirika muno kuma thimu yarehe githina kiuri no riu ni njega itikira kunyitirira na ni ngucokia ngatho muno amen Saimo tuma atiriri tuma moyo wa mundu ri ni atie kuneana tari ta oro uguo no tige na njiraga andu atiriri Saimo ningi utige gwitikira kuingira mirimo ine nigetha wethe Ngai no coke ningi utige gwitikira ugetha Ngai mirimo yoka ugetha Ngai wa thina ugetha Ngai aca wiheage cover ya ndungata ĩrĩa ũrona no ĩkũgitĩre tuma ndugu nayo noko wero ndoretio noko we gitari mukaranagĩria nao na njokerie athigari muno ni makoretwo mari arataka hakuhe muno nani athigari uru ndanyitwo ndikamake no thimu tukuhura no ndige ndugakihie ni mwathiki muno nona Saimo undu ucio niguo ngwendaga njiri andu niguo tiga kwendia muoyo waku o ndoro uguo tiga gutuhenagia ati ugathia kwanika ndungata cia Ngai guku ati ndautire ni mundu wa kunyititwo kiruta 300 ni mucinga wokire ukinyitira ni mucinga wanyiteirwo ona mwini wa rwimbo gire ati ndukamarumirire ta ndegwa ire irumagirira muthinji na ndiyo niyo yathi guthinjwo na ruhiu yume muoyo riu ya maramarumirira magathi magathinjwo ukaga riri ukagutwiria kirira wega niguo ingira nyumba-ini ya Ngai kanitha-ini ikara uguo igua kana roho waku kuu nikuo wititwo bas niguo na muhunjia ucio gicoka kumwira atiri ni ngwenda gwikira undu apostle ni ngwenda ona gukugurira nguo ni nguiguaga ona gugwikira ni mwambire mwekatia ni munyitanire niguo thikiriria apostle mere tweria wega niguo ta mutumia ucio wajethete tene muno na ni hindi ranyonire hindi arakuonire arona Ngai 200 araheo guo Saimo akera cia erire Ngai ni ndina mutumia ina imani njega uguo ndituma gicunji gia 10 kuria kwa apostle niguo no ndigathie kwa apostle itonete Ngai ucio wake niguo riria araheirwo 200 arera ciana Sunday tugathi kuhonokera kuu tutingihonokera kundu kungi hiyo napenda sana niguo nona niguo ni twina andu monete Ngai muno Saimo tambe tucoke hau riu ni wakora wathikiriria rwimbo rwa nyineirwo ni muthuri ndakwira ucio ni onete Ngai na njira nene muno niguo onete Ngai na maitho aramenya no thire studio nyinire apostle niguo rwimbo ru ni turirwikira kuria YouTube nige rwekirwo video nigetha andu maigua andu aria monete Ngai na uria mareka nima Saimo no tuge atiriri ciugo ti njiganu cia kwira Ngai niguo maundu maria ekite Nairobi ni maundu ma magegania niguo arekire haha Roiro no ri tweka hawa West niguo hau andu manyite wega riu ni tumete kahawa ni ogwikirwo hau uguo riu ti Roiro ni kahawa West ni haha kahawa West andu ni monete Ngai na njira nene na njira ona ni mwenyewe ndikwenda kuhenania ri niguo nimeona ametenda zaidi ya gwiciria gwakwa niguo ndio ni aguka na njira iyo na Saimo nyambe ngwire undu umwe ti Ngai tu Kenya ekite niguo niekite UK niguo niekite kuria Canada niekite kuria USA kundu kuingi muno akari ciama nyingi ikangegia niguo niaringite ciama nyingi mwathani niguo na ona ni akahota ngore yakwa Saimo
no nducio ne ungenetie muno niguo no muthe tukwaria horo wa ciama igire tu okay igire ithatu nigetha andu mamenye Ngai ni ekite niguo atwarie nyingi muno twarie horo wa ciama o igire ithatu okay nona ni uciandikaga ne nyandikire hanini uguo ndongota kwandika riu Simon ne ciakirire tene tuogana gabuku tukaga ne ciakirire mothe hurirwo riu ndimekagira kuria status yakwa niguo o mundu atuma na we uringeirwo ciama kwa Army of Christ kwa Apostle Mary Gatemi andikaga nyandikagira ka message we Simon hatumia manajeriria kuria Nyeri na Karati na ngucokeria ngatho ni platform ino yako ni Ngai tondu ni monete Ngai na njire tari ya kawaida niguo heka na kamwe karavamirwo ni maroho no ndungimenya we na mwiri okay no ni mamu wao kana ko kanitha-ini ndamenyire karia kana gatire goiki okay na kanyona ni koraga muno kanyona no ngira nyina atiriri kana gaka ni nguguthondekera tondu ni ndekire ndagitari utathomeire ndagitari no ndagitari ucio ndaheirwo ni mwathani thutha wa guthie training nditu muno gucio nayo ndekire ndagitari ni nditu iyo ndagikire miaka iyo yothe ri ni nditu muno na Simon ngwire Ngai ni ekite niguo ciama ire ndenda twarie horo wacio icio no kuhutiriria atumia cio manjerire ngugeithie ni ndageithika muno ni macemanitie na Ngai niguo kuhutukira utungata uyu moka kuri uthaya okay ni monete Ngai na kwa hanikirie atiriri ndaheka makauto ni kanini no ni kangenetie niguo ngari yakwa yathire kuria Nyeri koguo ngicererwo okay ne ekicererwo ni guka koguo ngirigwo iri nguinuka na ngari yao nake mutumia mwe kirugama gate ni akiuga ai ni ndirona ngari ya Apostle ngwikatia niguo ngwikatia nguikara ha nginya Apostle ndona uria kuinuka agaikara gate-ini no ikara gate-ini akiuga atiri aceneke nduma ne njurie Apostle kana ndimukuwe ndimutware haria arenda guthie ngiuga ucio wahura thimu ucio worio ngu ndagika wega muno tondu ndire na ngari yako ngua ngari ndiragiuka mutumia ucio akinjoya akindura haria ndendaga guthie okay igwe unira ko wa wiki ino engi ni akuoya na nduma na ngari no nduma na ngari kuingira we aiguire gikeno gitari akiuga wa ndungata Ngai no ingire ngari yakwa gikena muno no ngari yo Simon irakomborirwo muthenya umwe ndagika nini muno 20 akorirwo wira-ine gwake atiki makimuria atiriri ngari ino ni yao ni thakai no tukomborithio no okire turirwo tuthie handu turenda aya 20 iri ayanjiraga ni ndindona ni ndo ogwa ndungata ya Ngai ogwa ndungata ya Ngai watinda gokirwo ni andu metuaga Ngai metua tiwe tutietuaga Ngai niguo tutietuaga Ngai ni Ngai ututuite uguo aca Simon ni maguta macio tuhetwo magukua Ngai ucio nigetha tumurehere andu nie niguo njikitwo ni Ngai uguo amen mutumia ucio ranjuririe atiriri ekeguthiaga atia maundu maya kari maundu mahana atia riu ri na macio mangi ndakwira maingi ni mwikire maundu maingi kwone kuohore cia mwana wake ni muohore we ni muohore agioka kure ni aiguite riu no kwiyuraga umuthi aranjira nginya wira-ine nginya kila kitu imejipanga okay riu we waikara hau wiragwo no andu ndungata icio mahoya macio egwe urahenio ndotume ndugu na ndungata ya Ngai madako ni undu cikoragwo cikuite Ngai no wambe wikio thuthuria wega niguo ndariki ucio na he andu angi nao kwanza he mundu ngo address haha mu address na mundu ucio no kendige kumutengura muno tondu mara kwa Apostle Mary mara ni ogire muhunjia ungi guku mara ni ndiri ungi ni ambirie kunjiri Simon ucio nake mara ni hari umwe Simon watumire njigwe ta ingimena gutungata niguo oi ona ndio ni nakwira guthaka na Ngai uguo utamtafuta siku moja
ni ukamwaga gutiri handu we ungikindiria Simon ni ucio ni andurire niguo mundu ruteire wira njekeire deliverance nyingi niguo agacoka muthenya umwe akegarura guo ani ndire thina ni ndikona thina ndio wauma no kuraingira ongi nima atikoragwo na thina he ndungata cia Ngai no ne tuiguaga tha niguo ni mundu uyu wathiita kirimu na ni akuonete Ngai munene ta njira ma kiriniki ndiendaga uguo iyo moto ona ndwarumanirithaniria bado wona Ngai ukamenya ni hindi ukumwetha ni ndu wa security no giteri wa kiroho wina bata ifuri na riria wanengerwo wona ni riraguteithia ifuri riu tiga kurekia niguo tiga kurirekia niguo ne tume hausa imo ire tuthie kuri mutumia ungi thank you ndikumweta ritwa no cio na ngigitwo ndangimaka no tondu ni onete Ngai makiria niguo he mutumia ndakwirire wokire gwakwa kanitha-ini kuria Army of Christ niguo ena thina wa ati nginya kehotha igana ni kuhoyo aho ni ndaririkana na mutumia ucio ni akwenda muthenya umwe ni ari kwenda okenake arute mawina omiriria andu tondu ku ni kumiriria andu na niguo na ni akiuikaine thina ucio ti thina utakiuikaine na nginya gwake anjiraga ni nginya gwakwa aposto dia tugutaga ndena thina njoke ndigutugute gwaikaraga tuikaraga uguo nakuo ni thina niguo no ne gwenda gukumakia Simon niguo mutumia ucio muthe ni arekua na ngari atiki what na ngari na ngari yake arekua na ngari na thaici turaria nawe ena mawira macio Ngai aramuheire Mary o hinda riu mutumia ucio Simon ndienda kuhe maundu make tondu make ndamwirire pana araga ciama ngamwira bado theine wakwa ni ndirerwo ni Ngai ndurahite ciama utari urarira maithori Sunday ria tiga Sunday ta ithatu ri ni aririre maithori niguo ni undu we na mwari mari kanitha-ini ni acirika akwa no mwari akirira maithori nake akimarira ni undu nginya skuru fees riu twarie na Simon basari yao ni kuheana maheanaga shukuru yao yarihirwo kuma mabũrũri ma nanja nginya mwaka uyu ngituraingira ri ni arihire basari yani cia mata ndigwo cia mirongo nginya ngari ni yo ya maguta ni mendete kuhenererio kengwire maguta ngimahenerio matitekaga uguo acha ni mendega ona eko ndure mbeca tondu cio ndakiri no gitio giake na wa marakaria matikuma ona tindo hau mangathagia ko tiga kongathia ona uria woka nyumba-ini ya Ngai ni maregaga nigukwira tondu muthe ni thekire handu ongihoya mahoya makwa ri tene muno ndekaire tuheku twathiete mahoya na mami ndungata Ngai ri no riu ni hindi connectaga gakiona kwario ma niguo andu maumete kuraihu magoka magekwo deliverance ithiru tiagethio uguo tukirwo atiriri inywe mukome hau thiko ithatu inywe riu twakomire ku thiko ithatu ndirakuya uhoro wa ma twakomithio niki tondu maguta ni marega guitika twakomire thiko icio tuhingite nigetha tuone Ngai twarikia muthenya uria okire riu wa riu gutuohora ri niguo ugire mukono agithomithio horo wa birika mukono birika ona wa connect na ne bari ndonaga mami akinjira ati tutire mbeca no kiriniki athiaga naki tondu ari murwaru ngiona riu ni hindi umuthi niho ndirikare undu tu niguo ndona atiriri wira wa Ngai ni urituhaga muno ni tondu Simon kuona hau he mutumia ni kuona message ye hari rauga atiriri mutumia omwe etetio hale ndo kurekwo andu magekirwo ciana burabura uguo nigetha ugie mwana ndetwo AIVR kana ndetwo something na enyamu yo ra cost kuma 600 uguo
Leo dawa ni ule cokaga ugure. Oh. Okay. Ndona. No amiona. Simon mundu toci agicoka uke nyumba-ini ya Ngai ri etetio 600 matandatu. Agoka nyumba-ini ya Ngai na giende yo. Agacokia ngatho na 3,000. Ithatũ nĩ nyingĩ. Moka na 1,000. Ona ange 500 na kandika hau Thanksgiving ni alicivire mwana wake. Yani mwana wa muhanania na kiria. Riu kwina thina na ndungata cia Ngai kiragwo ri kwina thina. Fiu. Kwina thina thiini wa andu. No Simon nenyonete kuri andu moyo horo wa Ngai. Riu ri ona ndungata cia Ngai igikrotiaga ngati ni mekuga ati ukana kinangeka onari. Ni wega mukue ndungata cia Ngai wega. Niguo. Na ndaigua ndu ucio ndio hande wari uguo. Niguo. Na mukaririkanaga ndungata cia Ngai citigagirwo wira muingi muno. We woka wahoerwo ukaririkana maroho macio mukakurwo na ndungata cia Ngai. Niguo. Ni wega na wandu aria muri na hinya na no mwende ku support ministry ya Apostle Mary Gatemi. Ni ndakwihoya riu twi kundu turari hahoro mbeca nyingi muno. Okay. Ni undu kuria Simon twathia Kenyatta Road kuria gwitagwo Thika Road. No arikana hekuru twakomboraga. Niguo. Ni Thika Road. Muthuri ucio ni atwarirwo igoti-ini ni andu. Okay. Na kigirio kanitha ikombore. Koguo wari bara nene mutondu ithuĩ twari site-ini. Niguo. Na twambagaria gwaka muthenya ucio marua makirehwo. Niguo. Koguo ni twagiena stress keho nikio taranyonaga muthikiriria tondu riu ni kwambia na kora twari na kuone twaheanete notice. Niguo. Koguo wari wira murito ni wira munene muno no Ngai ni tuhotanire na turagia na horo njega muno. No kwere na goro ni njega tondu irarihwo 150 mweri. No ni njui Ngai ni agututeithia ni tukugia na haitu ona haria turihaga kuria haria twendaga kugura prayer center hagwaka no turathie na mbere na we bana twirira kindu giaku niguo thie na mbere kuheana we utatwireire niguo we andikithire tukuiga ibuku-ini wona kindu gatuma na ututeithie kugia na handu haitu na ore andu marahonoka ore andu marohorwo ogwa andu mararira ni kuona Ngai uyu makiragia apostle kariko irathimo icio ciothe ni ciaku na ciana ciaku na njiaro ciaku iria igoka thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Kiama kiria ngwenda kuraha kia mutumia ucio Simon kiria kingenetie muno ri mutumia ucio mwiritu akihikitio ni ndio kana metagwo Mbaruya. Okay. Mwanake ucio ni mwega muno Mbaruya. Na ni muthomu muno athomithagia andu gutwarithia ndege. No garo ndu ndenda twarie pilot nigetha wone pilot kana nio hagwo wewe na maratathi wewe na wira ogifutwo wewe na ki etha Ngai niguo tondu Simon mwanake ucio ni muthomu uguo na kuria rutaga wira gitunywo mbeca ciake koguo ona ari pilot gwake ni kuraragirwo ona ari pilot gwake nginya kuoneka kindu gia kuria ni nyina uramatiri na nyina nake ndarari no ni atirire Simon ni wega andu mataukwo thina ngiti wa kawaida mathina maingi party nene 90% niguo mathina mari urona ukigerera muthikiriria ri ti maku na ti makawaida niguo no mwanake ucio ri nio ire ikinya kiuga pana ona ni kwa apostle ne nguthi ata kama sisiki hiyo Kikuyu ne nguthi niguo na nio kire na ngimuigirira moko. Okay. Simon gwo turaria nawe mwanake ucio aretirwo from nowhere Denmark. Denmark ni kwarathia rekira training niguo arahotuka kindu giothe Denmark na ararehwo nginya gwika training ndende wone Ngai irathimo ciaku cie mundu cinyitite na ngikoti mundu nyitite cinyitetwo ni ngoma na ngikoti ngoma cinyitetwo ni andu anyu na ikoti andu anyu ni andu aria makuigwiriire kana arata koja thiko ici ri arata
na andu anyu na jirani aku na majirani maria me woiru tondu gukiri amwe ega haira ndira makire Saimo togo ko nginya mabũrũri ma America kwina woiru ucio andu makuete woiru ucio makautwara oro kuria kwina thina muingi muno niguo oguo turaria nawe Saimo ri mwanake ucio kuria Denmark niguo ni ararihwo nginya gwika training iyo iki ni ararihwo niguo gwika training gwika karihwo okay no nyita na tha ici turaria nawe ri niguo ni arahutukire maundu mothe niguo ni wira etereire kunengerwo Saimo ndu matie guthaka niguo he mwanake onge nake ucio nake ni sijui mukisi ama ndimahota kumataũra kuone ni muno no ni muthe ni kou no kabira icio Kisii something niguo ngwenda gukwira atiriri ucio nake athomete agathoma degree ije kiongo niguo no ndakwira nginya kuona wira wa kuhonia family yake githomo ni kiohirwo no muthe turaria nawe nyona gwatu mataithi akajira mama Mungu wako amekuja niguo Saimo Ngai ni ekite ni ma aikoro nginya mathaini marathie ruraya mathai matikire kure by the way kanitha wa diaspora na mwe wao riu ari wira akenetie muno ni ari wira ni na mamu arona kundu nake kwega muno okay na njuge Saimo Ngai ni areka amen tondu maundu macio mothe ndimoete ngamoyo guo makahota ngore yakwa niguo kwe muthuri ungi nake otonaga tenda onire tenda na ndikimwiregete nake ni akwenda gicoke nyumba-ini ya Ngai onire wale matathire gucokia ngatho onire mbeca nyingi muno akimaka no ni agubatara gucoka ngwicie ni kumaka maki na aigua ndumiriri ino ri ni aturire ni agutwikirira nginya security kuria ngari-ini kuria ukanitha-ini okiakire security yo macio nimo maundu maria Saimo makoretwo makenetie ngoro eno yakwa muno niguo muno na heka honi kange nako ndakuhete uhoro wako ni ngenete andu acio makirireirie riu marathie mwaka na ni ngeneire Ngai niguo ucio nake kahoni kau ndakuheaga uhoro wako ri ndakurire ndiko karigagia na gutire kindu kanyitaga no akaririkana na kare gatungu x makiria excess kanoru muno niguo omuthe ni mwanake muthaka muno munyoroku murungaro wega muno okay no ndoria ongenetie ni waratongoririe arari na mbemwe hau no rari na mbemwe ni urari na mbemwe githomo giake kioetwo ni ndiramenyire githomo ni kioyagwo ni aciari aria mena wiru makanengera ciana ciao mwana waku akarigagia na matire hindi mari hota ringi thiini wa ritwa ria Jesu oguo niguo kuhana maundu macio mothe Saimo makoretwo makingenia niguo na ciama ndingihota guta ni nyingi muno Saimo no ngwire family nyingi muno imwe family 20 mingi cokanereirio niguo status yakwa ekugaga atiriri oroshini ate apostle kamaka muthuri wakwa ndari agurira ciana ciake nguo cia thiguku miaka 6 na gutire mundu aramwirire toka kuu gwaku aramoire arathia aramagurira thiguku hari mundu ungi ni kiama kinini niguo no hari mutumia uri ari ni kiama kinene muno niguo nona ukona Ngai maundu maria areka Saimo athuri gucoka micii ucio no gundura ungenetie muno niguo matigicokera tondu matikio no ni mamenyete no atumia ni mamenyete ni hinya wa Ngai niguo athuri gucoka micii na kwambia guteithia family cia tona agire ndekire kumenya family nyingi Saimo ti athuri gukome na thina nigetha ndakarugamie family ndakahotane niguo agaikio na nja niguo eni okay ndanyita agaikio na nja
maundu macio mothe undu ri ungi ungenetie muno Simon ni school fees iria Ngai aheanite niguo ni makiria ma makiria magwiciria gwitu niguo ona uria undehire haria no murihire ule ni akunjikia kindu we ne ugikia kindu tondu ri etinia ngeikia kindu ithue ri ne utuikia nginya tu ni cia maitho school fees ne murihire ya tamu iroka tamaka ni Ngai eti Ngai muno Ngai ni areka miekite magegania maundu maya mothe Simon na mangi maingi ri niguo ndahoya andu metikire gukiriria kwa Ngai amen muheo na miaka 5 muheo na miaka 3 wone uria ngika niguo na waringirwo ciama ne ndaguthaitha tiga gutengera kurukuru na ngoma igwe ni ndakaru cigwetereire na kuunja nona nyingi apostoli uraga gweterera kwa Ngai urathimwo uthie ku na nduronete Ngai ucio yake yothe wonete thina ri iyo menino yo ari mundu gweterera imagine tu nikike na thina ni murugarugo utamenyaga no utari na njira ungenda gucoka kundu ndari ona Ngai ona kino ni arenda niguo nduthondeke kanitha wa Ngai na gituikare wega uguo niguo ini no kindirie handu tondu riri angikorwo woneire Ngai kwa apostle miriri ungiakundeithia ni kinani tuthondeke kanitha mwega no ukorwo wi mundu very kiria mundu tari na ngatho kana mundu tari na ngatho Simon andu acio the marona Ngai ri ni ndamehoya ndi nyumba-ini ino yaku kamera-ini video-ini ino ndimere coka nyumba-ini ya Ngai na ikono wonete Ngai ni muiganetie itikira gutu support tukinyire angi aingi niguo no ndererirwo atiriri ungikona mundu wikaga uguo ri mundu ucio ndari aragimara kiroho arahire example na riri taru nona kana karia ke haria ungithio kagurire mithugwiti haria ri ukerega kuhe umwe gatinge kuhe by the way gacoka gia na mundu uguo na niwe wakagurira by the way no na niguo Ngai athimaga andu you see no taru nona muthuri wakwa ngiuka kagurire muthugwiti akuhoe ona mwiraga kiurute ri okwenda exactly mundu mugima kiroho-ini niguo ndari ru kurutira Ngai arutaga kuruta no yo thondare aragimara ri ona arathimagwo akamba kora Ngai ni akumakuria na Ngai amate niwe heana ciugo njega muno na tena riri daimono Simon cire ruo muno mundu ohokete very true that is another point cire woiru muno kogu makometeirwo kuria ona ni akoheo kiundu na ni agucukwo ni mundu kanitha-ini uguo nigetha thii cikamutamburure to ni cirona atiriri ikinya daimono ciakwa we urohoka urathimwo kwanyu no warathimitwo niguo urathimwo we nona niwe ndu Ngai nao ri niguo yai na ugi na inywe beyond andu a shaitani niguo muhige makirie muhigirire tondu cio no ni muhigire nake waugiria atiriri andu a ngoma nio ciana cio thamaki wa nduma-ini ni wa nduma-ini niogi gukira andu otheri-ini ri nake hau ni ari na ki na unyamenyete na guciana ekete orisaci aikorwo marehinga thikũ 72 ri nini acio marakimenya akone ngoma na ndanogaga agacoka kirina ndangihitania niguo no mundu wa Ngai ndangibanga kamenya o mweri niguo no konde nyumba-ini ya Ngai nake uria mugi muno agebanga kamenya o wiki no nginya ngo nyumba-ini ya Ngai nake ungi akamenya ati ndikiria mweri tondu ngoma itina koma bas no menye cio a ngoma ri agithie kwa murogi ri ndangithie mwiri atiri murogi muthi ndie na mbia ri njetereria nginya hindi we ngindarihwo niguo no ru kwa Ngai ri ni arenda gwetererio kuria no nginya athie na kiretitio ni urona yena no kwaria masaimo riu nona haria kiria ukagira haria no nginya athie werwo uke na 50 ni lazima hatire ona ugweka kubahatisha no nginya ukue no wetio ni ndungata ni matwikire mikora ndutire mikora ni wira Simon ndutite ri niguo ona njaguo ni gukorwo riu by the way thigo kwino ta ndomera ikanyamu ngecokeria ngatho no nginya apostle ona kono haha Mombasa ona ndogirwo uko wi guku tha ici by the way njagirwo gukuona ugipost mbica wi Mombasa na family ku exactly to ni urutite wira wira bio mwaka mugima andu a Nairobi
ai taru hakire hindu twahunjia haha back to back ini nduna huruka na mona ngai kumuona niguo ati ni nginya wiki ngima Simon magone kuma nyumba ni kunoga na ni undu wa gitumi kiu by the way ni ndirarenga thiku cia uthaya okay ndithia gothaya every Wednesday okay tondu ringi ni uranoga muno niguo na ngaremwo nginya ona ringi ni kuma nyumba ndithiaga uthaya andu magacokanira kiumia kia muico Wednesday ya muico ya mweri ya mweri okay iyo nio ndithia kuri uthaya okay Wednesday ni uri huraga thimu okondo kuririkana no ni Wednesday ya muico nigetha ngahota gweka andu acio the deliverance niguo na ngamohora tukarokanira kuu tene na kuo niguo gukona watho wakota ingirite kanitha-ini thaa 4:30 niguo atiri bata wa kuhenio tete turi hinguraga gate ni undu riri ndukae nigetha tuhote guteithia andu aingi uria kwahotekeka niguo riu iyo rikinyaga tene ni Wednesday andu amwe na kuu guothe Nyeri na watu wa Nakuru munapenda kukuja na uko ona utuika ngine moka guku Nairobi niguo na riu barabara riu nikire hutho ni maguka haha kaha west tondu riu andu akuma na kuria Naikuru ni akagerera bypass akaumira hau waiuma ngari no kuingira uraingira gutire kunoga okay koguo andu othaya ndiukaga muthenya wa kiumia kia muico Wednesday ya muico tuna ndaika Saimo heka ndira twarie niguo ndaika ciho umuthe ndira twarie uhoro wa inegene kana ri thirikari-ini kana ri makanitha-ini kana ri kwanyu mucie kana ri wira-ini kwanyu inegene mwathani aroria atiriri ni riake muthikiriria ni riake inegene kawe otoe kiria Ngai akuhete we oturaga uhuraga andu aria angiri nigetha wone mbeca ri ka utari na kindu giaku gia kwendia we nduri na kiheo giaku ni gucambia andu aria nigetha kiu ni kiheo kia ngoma ndenda kuga guo tondu ni mwathani unjirire njarie maundu macio niguo inegene ri kana riri kwanyu family-ini ri urona tari riaki uraiguira mundu ucio ngi woiru niki nginya family-ini tariu okorwo ni uri brother yaku wakora ni rakuiguira wiru niki warathimwo nginya neighbor niguo nake akarehe thina niki riu ngwenda tucoke miaka iyo ya na thutha kuigura Ngai anjirire Saimo niguo hindi mwe Ngai anjirire atiriri hinga maitho maku ni ndirikanaga kwari utuku na kwari utuku utakomete muno ritikuma kindu thaa 4:30 uguo nginya 5 ndiakomete muno koguo Ngai akinjira atiriri ukira uhinge maitho maku ciondo ndirenda gukuonia nigetha unjire niki kiratuma Kenya ndungata ciukanirire tondu ni mokanirire na njira imwe ndakwira we okorwo ndui na deliverance ri uria we na deliverance ni uramuhura niguo we okorwo nawe ndui na kiheo ri ni urahura uria ungi ukahura uria urahonania okorwo nawe na kanitha munene ri aria mena kanitha kanini ri nao kamatua takataka na waya mena tukanitha tunini makambia na waya mena tunini ri matirenda kuona uria munene tondu hihi nake aturite wiro-ini ucio niguo nona umuthe njuikaine ri tiguo ndoikaine miaka 5 mithiri very true nona koguo mundu wetwo ni Ngai ndagika ino ri ndari na network tani hau ni ma na kwena ngina wanene muno mena network nene ndebatara gona ati abata aiguaga ceki cieve ngia akaigua ni muriri akaigua
maundu manene muno kogwa kahota kuhunjia kundu guothe omothe ni no nyende kuhunjia na ne njwendo ni atongu wa Simon no makundeithia kugia na gakari gaka ona gaturera ti kanini tu kanini rona ni karori gekirwo macini niguo tumagara tukohoria andu Simon andu mena thina okondu wi niguo na andu niohe na ni mahenetio ndiwe ne amatigathie mahoya makahenio no mutiramera matigathie kwaganga wetiga kuhenio na gwikirwo mathabu morimu niguo umothie mahoya uthie mahoya vio wakwa gutire mundu okauga agandwa ni akwenda gathie mahoya niguo akauga ni murimu wa kuoya ni ma arwaro hanini akua koguo horo cio ugethenia Ngai muno ari kuria gwake iguru niguo akinjira atiriri ndungata yakwa ni ndaigua inegene ringi muno kuria Kenya andu mokanireire muno o ni arahura wadini ni arahura uyu angi ni maru mangetia thomu angi na makaru mangi riu maundu macio mothe Jehova ndena bata namo ena bata na kiugo atiriri ni agwitite kana nawe wagithirie guthoma kiuga we mwite na ni mbeca wathire ndona ona magithia guthomera wira uyu nake akandikwo we arega kwihura niki na keugia atiriri na indathire guthoma nigetha nyone mbeca niguo arahura aya mahetwo iheo ni Ngai kou ni guthaka na Ngai niguo na ndukanorotire maitire maguta ni Ngai iyo usicheze nayo ni kindu kirito muno very true ni kindu kirito muno na ona ndwejigwa makinegena goku uguo muno Simon matinegenaga ati andu ni mohorirwo muno manegenaga maundu morimu maundu matare na kuria mari no matinegenaga atondu wira ndurarutika na nyambe ngumburire Simon atiriri muhunjie wothe mwite ni Ngai kunari ateithagia thirikari wira itakahota guthondekithia andu othe na ithuĩ twahota guthondeka biũ complete aria moka nyũmba-inĩ ya Ngai niguo neguteithia thirikari ahunjie maguone kuria tiga gutangirorwo wega magoka magaikara thĩ ũguo makona wĩra ũrĩa ũrutĩte rĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twandĩkĩtwo nĩ thirikari mũici agacenjia na agacokia mũcinga niguo mundu guthia kunywa ndawa cia kulevya gatiga gatuika mundu niguo mundu kwendaga kwiyuraga mundu akwiyuraga ni waingi mundu kwendaga kwiyuraga gatiga kwiyuraga akambereria gutungata Ngai niguo ucio ti wira munene ni wira ni ti wira munene muno ni ma riu ri na ni manogaga muno ahunjia aria mena kiroho na muno deliverance Kenya bego tutie kuhithirira iyo ni njui ni wira ni mwira muritu muno na nwenda guthukio muno ni ngoma tondu riu ngoma thiku cia rahuthira online niguo nawe huthira online ya kiroho ucikanice ni kukwega ya gutinda kihenio riu mwathani agiuka kinjira atiriri ni ngwenda gukuonia uria ndathondekire thi niguo uria thondekire thi akinje ni ngwenda gukuonia wa ndathondekire thi koguo roire roho wakwa akinje tuikuruke na guku riu ndimenyaga kana kundu kwakire na kiharuruka tondu anyonirie riu handu uria anyonirie tiri-ini no ta kiharuruka-ini kana ruthingo rwa mai ri ithe hatikoragwo ta riu rũĩ rwa kwanyu ri nikikoragwo haha mwena na mwena gatari tiri ni tiri na rũĩ rũgeraga hau nikirukarega komora guku kungi guothe rukagero hau kiu ni kirito netiguo rurega guka rwi ruothe rukire mĩciĩ-inĩ kana ruigure Kenya yothe no rukagera oko ni iria ri hario oko ni ire rigirwo ni Ngai ini one riu ni hindi wacokia niguo riu enda kunyonia uhoro wa mihaka eriku no gwa thondekire thi handu ta haha uguo ni urahona riu guhaikarite ri ta haha niho riu anyonagio uhoro wayo niguo akinyonia atiriri thiri amithondekire ihana kiandarua akinyonia uguo the amithondekire ta ciandarua uria wonaga ihana niguo no uguo aciarite
Joni ria nyingi muno ria nona ati kagogwa kanyonia nona ogwo akanyonia tunya mutu ingi muno Saimo ndungimenya na ni ngona tari tiri no akanyo ni ndirona tiri no we amithondekete kindu angienda gukunja ogwo akunje okay gitukanirwo muno Saimo ngirigwa atiriri ai kogwo the Ngai no amikunje na ndoria maragio makaina horo wa guthego kunjo ni akamikuja ri kai monete tani okay riu niguo ndeciragia niguo tondu we ni anyonia kinyonia atiriri thino ogwo ameobete ri nona na aigete mai hamo niguo akaiga thi hayo akaiga iria hario akaiga githima hakio nona maundu macio mothe ekire ri ekire hatari ngarari niguo njirire okay ekire hatari ngarari ati athurire mekugwa kaiguru 28 ri nacio mbenye ciemwona araikari matiarehire ngarari agikondu ucio okay mekire megoro emwe riu ri niki gigitumaga andu mokanirire Saimo niguo mokanagirira niki na mundu ahetwo ni Ngai otogwo Jehova aigireire thi niguo ogwo noguo naguo agaire mundu wira wake tari kwa iguru gwake niyo ni andu igana meetete na niyo ni andu aigana etete ena listi niguo otoria thirikari ri kona andu macuhiriire thirikari niguo na metuaga meko thiini ona ukanengera kindu tukiriana na gathia akahotokia tondu hena kyo acuhire niguo ona kagira agekira thuti na tai athie thirikari-ini no aikaraga kuu njogwo akarira no na ndo moya akoragwo thirikari-ini ogwo noguo thirikari ya iguru ikoragwo ihana andu matige kurigwo ni uhoro uyu ni kuri mundu wetitwo thirikari-ini thiini na kaheo wira getwo minister niguo na ni kuri ungi nake haha ogwo ni minister ne broker niguo wagicoka guthinika niki niguo ithe wetu urathakirwo meciria maku ukagutauku no menye broker no cia gukuria tu yes uture wikite maundu ona kanitha-ini ugeka maundu nawe urakua ugakua ukona wa thina urio kanitha-ini umai thiini wao niguo Biblia irauga niguo tigai kwiohithania nao taicokire mwe pana itikira gukura meciria maku utige ko inegene riri othe uraigwa inegene riri othe uraigwa ri niguo niri andu aria matetetwo ni Ngai kuna mari biacara-ini onao niguo nukogwo ukira ndigikuhunjirio muthi uhoro wa gicunje gia 10 ri ni mwathani waretio horo cia kawarie na Biblia ona ngioka mundu ikarire gite giki gwa Saimo auga gitiagirwo ni kurutwo rugama na Biblia nima urugame no horo wa ma uge apana ni mandiko ni tondu ni ugakomerwo ciana ngina memenyi niguo ungikara handu mwaka mugima wone ndirona Ngai ri wecirio ndungi niguo ona kono gwakwa woigwe ndirona Ngai uma murango nikyo we muhingure kou ti kwarogi kanitha nduhingagwo niguo wiragwo tonye kana uingire kana ume niguo tondu andu ni mohetwo meciria muno Saimo makohwo na ndakwira bara nene uracimena mundu ni muhunjia ogwo nake ona ndangikuria we mwega ona wamuria we mwega gatwo ndanaigua wa mugeithia tondu arona ta he kindu uraria kirari giake atiri kindu gikia mundu niguo ni kwagireirwo ni umenyete no urandutira wira maundu macio ni wagireirwo ni kurora niguo tondu ti kwihu ni gukwiha niguo ngojea niguo guthuka matuko turathie niguo mundu ari ukagira ona Biblia ogwo agathie akahingura kanitha ni urabatara ici niguo kinyete hau ri na eni niguo guthuka niguo no riri maciaro ma roho ni moikaine niguo no horo wa Ngai ni oikaine Ngai ni ekaga maundu nake onania ni ndatumetio tondu ni murona Ngai niguo kogwo na wahoi na ometekire kuhoya ukahoya ukathuthuria maroho mbere ya kweikinya niguo yes na Ngai ni agukurathima amen tondu bara ciumaga ku thiini wanyu ciumaga ku thiini wanyu ciumaga ne tondu
ni kwena andu marenda kuhotomia wira wa mwathani no ndungihotomia aria mete na ne broker no ndungihotomia wira uria Ngai we mwenyewe etaniire niguo ndungihotomia wira uria Ngai etaniire ndungihotomia koguo we wa kuhenio tura we wa kuhenio we wa kutua matua tura we wa gutua matua wewe wakwa kunyitira wira wa mwathani tondu andu ni marakwira uguikara oro hau ugoka uria atiriri wagire kunyitirira niki wira wakwa na ni wanyitagira maundu maria mangi no sai moko mundu uganda ngeteithia kanitha no waigua mburi yarehia kiguru we urutaga igiri we alafu ni wega gwiciria atiriri kundu kuu urarega gu support ni mahonokaga andu ni mohoragwo andu ni marahona ukamenyaga ni party ya uri ongiteithiriria niguo tiga ikuga no gucangira kina no gucangira nginya ona ndungata cia Ngai iria cirugamite nama nigetha ihuthirwo ni wira nyonaga hunjere nene ona guko gwitwo bururi-ini ndena stress cia wira wa mwathani tondu ni munyitirire niguo enda guthi kuhunjio kuria ri hunjia agathie akahunjia ya guthie kuhunjia yes ndrone na guko naroko twina acirika ingi muno andu marenda Ngai mathai ingi muno no we thukia werora kona nduhota ona kumakinyira yes nduhota kumakinyira saimo tondu wakirora rugendo ru ruothe ri nuri thina andu akuhura macini nuri thina andu akukaigwa nduhota no ti kwenda utarenda niguo na nikio ndirarenga Wednesday imwe nigetha hote kuingira makrusade-ini okay nona koguo ni ndakwihoya Ngai we aguteithie o hau uri witikire kunyitirira wira uyu na Ngai ni agukurathima ona ndugakue ngoro waigua na bade watuma mbeca hurira thimu unjurie kana unyandikire message kwa WhatsApp ni ngukuonia uri ugwika na Ngai ni akumurathima amen uhoro uyu uri Biblia yugaga uhithitwo njuhiga ukaguurerio andu aria uhithitwo njuhiga na imenyi ukaguurerio irimo niguo irimo tite mundu ate weciende we kirimo kirimo ni mundu wetuaga no uhoro wa Ngai ni wendete uge muingi muno ona uigwa ndo mahoyoka mauga na kawekagwa na we ugakira we twa kirimo ugatwa nduramenya no weka mathabu mandu amateithikite kanitha-ini guku gwitu ri kana maguta ma Ngai njitireirie mateithitie andu igana saimori ugacokia ngatho no kamenya hena ira ukamenya Simon wa mbere ni muira na andu ame nyumba-ini yo ya Ngai wamenya uguo ri tiga maundu mangi ugakira na ndukambicane na andu nona tondu mission iria Ngai atuhete Simon ihinda riri ni andu matige gwiciria thibitari nikuo kwina anja yothe niguo tikuo anja ndiri thiini wa thibitari tondu andu marakwira thibitari anja iri thibitari na wethe ndungata niguo na wandu ari ugi kaundu kahuthu tu kliniki ya Ngai ni ya muthenya wa Sunday kuja katika nyumba ya Mungu na utapona uguthakario wakwa maguta ne Ngai ume kuhakwo maguta akuheiria kuhonie niguo ume kuhona kuhe nguo ume nguo akuhe mbeca cia kuiga ume mbeca uthiete maundu-ini maria me maku niguo ciana ciaku ithome itare na thina maundu macio me nyumba-ini ya Ngai amen no ngitindo kihenio tondu igure Facebook ni kurandikirwo ahunjia mangihia 10 ri ngiri ti ndiriho niguo ona ni umwe agatuma cio ngi umwe athuka cia ngiothe ni mathuka no karirikanaga still ona no mere na thakame no ndungata ni andu unless you nake akone mukure ne Ngai kunari arehunjagia ikaga sarakasi niguo karo tehagia no batara ohige ona mandiko makiugite mundu angiuga ndari ti mwihia ni kwihenia rehe na roho wa manduri thiini wake uguo gutire mundu tari mwihia o nguru ni guthiaga tare una nyonaga atiriri Simon niguo tare ndungata cia Ngai ni igeragia muno neke twarie ma niguo tondu ko kure ndu enyiti ni ndungata cia Ngai ukenyita
ukageria uria wothe ukuhota no kumbuthuke kana kamwe gaku gaguthinira tari wona ndakwira ma oye kamwe gakwe stress no tikuga Ngai ndarona ni mwaki wa gwakana nigetha uhote nawe gwakia wa kiroho niguo okay ni ndanyita umeshika hiyo imeshika sana tano ngithi kwa ndungata nyingi ciana nyingi na ire imwe na ire maga no tikuga ati Ngai arenda tondu ni aramenya akuhe maundu mothe ni ukuremwo ni kuho ni ukurelax na wonage ciana ciene ikite uguo kona gatando acio mari akingi bas nona kwetu maundu tuingi aria magi igweta muno na makora kuria media horo wao niguo turaga niguo very true ni kindu kingi gia kumutheca ndagakome ni mwaki atarendu ahorie arendu athie na mbere gwakia wake ndanyita hau no nyita maundu macio ri ti maundu maguguthenia ni maundu magutuma ugie na hinya uhote kuhoya gukena maundu maingi muno no uria ngwenda gutara undu muthi Saimori ni andu mohige niguo nawe otige kwenderio guoya no tige kwa kuga Jesu ni mwathani farafara-ini tondu ngania ahonoki ni macambirio muno niguo no na andu atongu matiumburaga Jesu ni mwathani oguo aca tondu ahonoki ni macambirio aikaraga oguo hithite na kura iguru ni kurekondaga karo mutongetie hihi no Ngai ucio no ni arenda tondu ahonoki ni macambirio ri akehitha hau niguo tiga kuhitha undu ucio winaguo niguo utaririe no utaririe wega wetwa andu aria honoku ri oya guoko na iguru we wi muhonoku niguo tondu we ni wohonokete ti andu mahonokete ni wohonokete no honokio ni o mundu agatwara agathie mbere-ini ya Ngai gucira ari wiki we Apostle Mary Gatemi wekiri atia mano maundu ma ndekire niguo mawega maingi hari niguo nona undu uria ungihe muini wa inire wetagwo Wanjiru wa GP akiuga atiriri andu mekuga atia ri ni wegiritie andu mahonio ni Ngai niguo nguingira kanitha kuria ndi murwaru na ndi na V8 andu aria manjui makuga atia andu aria manjui mekuga atia kario marathie gukua magoka wanikitwo haria githanduko-ini uguo makiuga hoi mundu urakwendete muno ri agakoragwo agikira oguo akuona rimwe akahinga maitho agathie athiete akauga ni uguo waku ni wathira oya matua makwenda Ngai mutari na andu eri niguo njiraga andu atiriri uhonokio wakwa ni ti wakwa na ciana ciakwa ni waku wa mbere ni wakwa ndi wiki njoke ndimonererie Ngai ucio nguwite uria kwenda akawamukira very true nona tondu kuria matu-ini mundu agetagwo na ritwa riake koguo ngwenda kwira andu atiriri Saimo akristiano ni ingi muno Kenya no oguo tiguo kuhana niguo neke aitugathiririe Ngai uyu na tutige kuhitha Jesu niguo tumumbure wega biu na kiheo ni gukuthi na iguru tukiriririo muoyo wa tene na tene amen koguo ni wega kwaga kukorwo ni hinya na ni wega kwaga gukorwo ati urecirio maundu matuhu ureciria rwanda igwire andu muhe mutumia waheire rugano runene muno akinjira Kenya uria hunjia mahana akihe maundu mari maingi muno akinjira riu ri tahe kauti yaku nguikirie mbeca cia guteithia ministry yaku no ni aritie kinyume muno na no Simon angimuhe akauti yo ri ndari single upande nina mundu akaigua ngoro ri aiko kwamba gucambia hunjia oguo ri ni anyina mia ngoro ndirenda ni ndo ona kundumira mbeca ciari nyingi muno ni uri akinjite ndangituma na M-Pesa ndakorire kindu tangiciria niki tondu andu matina murigo wa kunyitira wira wa Ngai Saimo
na andu aria ureciria matanyitagira wira wa Ngai nio manyitagirira niguo aria huthu muno ringi na mundu arathukuma just murimu gima 50 no ni araigua ena murigo wa wira wa Ngai niguo no ne gwenda gukwira uguo wathukirio ni andu ni guthukio wathukirio shoko haria body ni warire ringi o haria metha-ini yaku na Ngai wambie kuona kuria wateire makinya niguo Saimo kwina andu angi no mirigo yao ri ni kuma nyina na ithe na kana karia karaciarwo niguo no arenda gwika muthako ngi uguo ri wa mweri umwe maundu mothe makoro magirite mo oho within 1 month ucio no muthako ngi tiga guthaka na Ngai we wohirwo waciarirwo ri omuohe mamu wanyu ari omuohe rugama na Ngai wega na warugama nake wega uguo ndakwira ndukerira tondu nie ndieririte ni gwetha Ngai nie hakwa ndieririte ndimwethete na ndimwethete muno niguo na ndinogane na nie ndigwa gwetha Ngai Saimo pana ngui hatire ngui ori urathie no gu shaitani ararakara niguo na wandu ya Kristiano matioy uguo moyo waringirwo kiama kimwe ngoma ni ciathie niguo na kaiganira Dewa aikaraga tumaguru uguo igete metha-ini kana nyonaga ya online ya TV niguo ameonete ya TV uguo mirorete uguo na karekia niona Ngai iyo ni mchezo mau no mathako no ne gugutara tondu ni njui horo uyu wega muno ri niguo etekera guthi nyumba-ini cia Ngai aria nie maria gwakwa Ngai no akumarehe niguo na wona marehe no marikwiraga ni monete Ngai tondu ni makwiraga niguo no na woka nyumba-ini iyo tua matua uhe Ngai mieri 3 mieri 6 mieri 9 mwaka waigua ngoma icio ukaigua ni hindi cigurukire muno ongerera Ngai ginya miaka ngire tuike 3 miaka 3 wikarete maguti na mangia hete ri umekoma riu na no uthio nawe hunjeri aria ngiri nima no tiga guthaka muthako wona Ngai ukegurukia rugama wega na Ngai na tiga guconorithia Ngai amen no tiga guconorithia Ngai na wale makoragwo ngoma kwe ngoma ingi nacio Saimoi he andu angi nao mathiaga kwaganga matiwe karugano kau uria gathiaga ni ngumatariria ungithie kwa mundu mugo wetugaga kwa mundu mugo na daimono ya woiru na aya maragia njuko makiria kuri njuko cia makiria niguo kuri njuko cia githomo tono ukigia atiriri ania ni ahumba wega niguo na no nguo yake ndagwikite wega no thio kimwire icio ni njuko thomu ni njega ciina Ngai na ni kuri ingi cia makiria kuri ingi ni ta kwa ngoma ni ta mundu kurogwa rogereirwo na njuko iriku andu acio Simon na mundu wa Illuminati na wa Daimo no undu umwe ona kabathiti agire mbeca marie hamwe nona andu acio ri andu acio a njuko na maundu macio ri na aria mathiete kwa ngoma ri Simon ungethie kwa mundu mugo niguo arameria ugwikirwo ni Ngai haha iyo titi ngoma si mundu mugo gwikagira ona tiaga magwikagira arameo wikagirwo ni roho wa Ngai wale watumishi wa Mungu tunajua hiyo maneno tunajua okay ndakororoguo ni tari gukororoguo ne menyaga ni wina daimono yawo irue kana njuko runi urona ndena eriko ya wina daimono no ni ugutherema amen ugutherema ni ugutherema George ne mundu aregete kwa mbere kuhikia nigetha ahote gufangirwo maundu kana ena keriu ena daimono ya kuregana ndana daimono ne kaguoya ena guoya akona ni agwetio mutuari mutumia George ari agokiuraria ndatati kindu kingi no akorirwo ni sire queen ya ukwira o Friday akwandikire haria murathie iyo ni gucokia gicagi ukage haha riu wina nguo ndaruku nyingi no Ngai nyakumuhe mutumia mwega niguo thiini wa ritwa ria Jesu Simon daimono icio cirutaga wira atiri muhunjia roro guo ni amenyaga
arĩa mahetwo kĩheo kĩu rĩ na nĩkĩo iheo ndakwa cirehaga thĩna tondũ na arĩa matahetwo rĩ kuga akegũrũkia nĩgetha akirie andũ amakirie amonie gũtirĩ iheo amonie gũtirĩ kĩna no anyita no nake tũcokagia ngatho Simon nĩguo tiga iheo iria tũhetwo Kenya rĩ nĩguo iheo nĩguo ona ndiĩ ndakwĩra kaũndi kuga onda-inĩ no nĩngũkwĩra kangĩ gekĩkire hĩndĩ ya gĩthurano no kaũndi gũkwĩra gũkũ tondũ nĩ hĩndĩ ndeto cikwambĩrĩria nĩ ũkũnjĩra twehera online nĩngũkwĩra twehera online ndaimono icio Simon rĩ nĩguo ũngĩaga gũthiĩ wĩkwo deliverance nĩguo no thikĩrĩrie wega ũgakoma onacio na wakoma nacio nĩcio igagũtongoria na Ngai ndarĩanagĩra na nduĩra na mũndũ wĩna arama ya ngoma Ngai ndarĩanagĩra nake koguo niĩ kone niĩ njũragio ona mũndũ atagũthoma kanitha ya andũ arĩa mekaga deliverance rĩ nĩguo ũngĩonaga chance tugagwĩkwo deliverance kana kuo ona to nginya deliverance presence ya Ngai yaharũrũka rĩ nĩguo ũhote kwĩrekereria wega wehererio takataka yothe thĩinĩ waku rĩ nĩguo the better nĩguo mwanyita tondũ he mũtumia ũmwe wa hakuhĩ mũno naniĩ erĩtwo nĩ andũ hakuhĩ aigano hakuhĩ 10 na kĩndũ ona nginya andũ ao nĩ arĩ roho wa ũiru no mũthenya ũrĩa aretĩkĩrithio wa mĩaka mĩingĩ mũno mĩaka mĩingĩ rĩ mũtumia ũcio arohoka Simon aĩkorwo nĩ warugagĩra mũhunjia irio ona cai nĩguo na wĩna ndaimono icio ndagũtarĩria ona gwaku ngoma ũngĩtinda ũkĩmwĩra thiĩ ndagathiĩ no arĩũkaga nĩguo Simon nĩ mũndũ kwa mũndũ ũngĩkora na kĩndũ kĩega aremwo nĩ kwaria nĩ akire aremwo nginya ciugo ireme kuma nĩ wĩiru nona nĩguo aremwo nĩ kwaria aremwo nĩ kwaria ti kwenda nĩ wĩiru nĩguo no nĩngwenda gũkwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru tandũ ũrĩa waigua bĩrĩ njuko ngorogoco na moe kũrumana bĩrĩ ndaimono cikoragwo cikĩmwĩra endelea rĩu rumo ũcio ũngĩ mũnenanene ruma mũhunjia ũcio ũngĩ rumo ũcio ũngĩ nake mũigĩre kĩgenyo gĩkĩ icio nĩ gũcokanĩrĩria ũracokanĩrĩria ciana ciaku very soon nĩ mekwambia kũgaĩrwo nĩguo ngakinyĩria ciana waganu wa maithe mao ndakwĩra ma na nĩ maathani ma Ngai marĩa nĩ maathani ma Ngai niĩ rĩu ti na gũthoma maathani macio ti gũthomwo na kiugo kĩu mũno ta gwĩka training ngonio ũrĩa gũikaraga nĩguo Simon tuona tũnini mũno twĩna ndaimono nyingĩ mũno tuona tũnini mũno to twaiguire aciari magĩcukana na tuo tũkĩingĩria njuko bas very true koguo na wũiru na ndaimono cia wũiru nyingĩ mũno koguo niĩ ndakwĩhoya wĩ gũkuhĩ kana wĩ kũnene nyita Ngai wega na mũndũ ũcio kwĩraga Ngai ndekaga nĩ gũkũhenia tondũ Simon ekwarekera mũndũ wĩ haha wĩ Germany akamũringĩra ciama rĩ nĩguo rĩera-inĩ aringa ciama icio nĩ deliverance yokeko no nĩ aringĩrwo ciama nĩkĩ tondũ deliverance nĩ emĩtĩkĩrire arĩ o kũu arĩ etĩkĩra Ngai nĩ ekaga na Ngai amwĩkĩra koguo no njuge twende Ngai wa Kenya na andũ arĩa mwĩkũrĩa diaspora twende Ngai na tũtiga kũhana atĩ tohonokio rakuo ũguo ũrimũ ũhonokio ti ũrimũ ũhonokio by the way nĩ kinga ya mũtũrĩre waku nĩ kinga ya maũndũ maku nĩ kinga ya gĩthomo gĩaku nĩ kinga ya ciana ciaku koguo twende Ngai tũtungate Ngai na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi amen ndĩmwĩra nĩ ndĩmwendete mũno na niĩ matua makwa no marĩa tunjugaga mega na mathingu ma gũtungata Ngai tondũ ndiaringĩrĩirio ũhoro ũyũ
nĩ kwenda ndeyendeire nĩguo na ngĩtua matua na matua makwa thia ngĩtuaga ũrĩa ndĩrathiĩ menyete Ngai makĩria ngatua makarũmarũma wega nĩ tondũ kwenda Ngai nĩ kwĩyenda na gũtungata Ngai nĩ gwĩtungata na ndũkae gũthikĩrĩria andũ arĩa marauga makũgiria wone Ngai njĩtagwo Apostle Mary Gatemi na hunjagia ndĩ mũhonoku na nyendete Ngai na ndakũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũtũcerera kesha ya mweri 31 kũrĩa Kahawa West nyũmba ĩtagwo na Wangungu nĩ gũkũrehe oro hau harĩa supermarket ya Kamidi njĩre hau roundabout ya bypass na no stage ya Farmers Choice o hau nyũmba ĩtagwo Westview Plaza na Ngai nĩ agũkũrathima nĩ tũkwendete hau niho tũrathire thutha wa gũthĩnĩka mũno na kũrĩa tũrathiaga kũratura no Ngai nĩ agũtũrathima na nĩ agũtũhe handũ ona harĩa harĩtanagio na ithuĩ na nĩkĩo nĩ twakwĩhoya ona ĩko nĩ ũnogete nĩ gũsupport ndungata cia Ngai ona ĩko nĩ ũnogete nĩ gũteithia makanitha ĩtĩkĩra gũteithia ũyũ ndakwĩhoya ũteithie na Ngai agwĩke wega amen amen and amen Pastor ndigwĩciria nĩ ũcenjetie namba no ĩrĩa namba ya thimũ no ĩrĩa nĩguo 0724 456 723 na nĩ ndĩmerire ũngĩona yarega gũtũma M-Pesa ũhũrĩre thimũ kana ũnyandĩkĩre kwa WhatsApp nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũgwĩka na mbeca ciaku nĩ ikũnginyĩra nĩguo na no tũrakĩhoya mwaka ũyũ ũngĩcaimwo tũgĩkinye kũrĩa America amen na ithuĩ tũkĩonera gũkorwo kũhana nĩ ũndũ wa Ngai nĩ ũndũ wa Ngai amen Ngai nĩ agũtema njĩra amen na niĩ ndigũkuma ikinya rĩu no nginya tũthiĩ twĩ hamwe nĩguo na ndakena mũno nĩ wagĩcera gũkũ na Ngai akũrathime amen njũĩ nĩ kũrĩ andũ marakũmicĩte mũno haha mũno rĩu nĩ magũkena mũno nginya makandĩka ya kũrĩa UK ya kũrĩa USA nĩguo Germany na Canada kũu guothe na mũrathimwo nĩ Ngai amen so Ngai wa muoyo akĩmũrathime mũno gwĩtĩkĩre tũrũgame na wĩra wa ndungata cia Ngai na tarĩu ũguo Apostle agĩtĩra tũkamũsupport mawĩra-inĩ macio korwo nĩ kũrĩha kũrĩa kuma rakĩonire tũrũgame nao wakamũiria agũkĩhota kuona handũ hangĩ nĩguo so nguga Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩtũmwendete mũno amen thank you shalom mũrĩega njĩtagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na mũthĩ ndĩ mwena wa Isinya twĩna project njerũ turamĩta Isinya phase 1 gũkũ tũtinĩtie 50 by 100 kea hamwe na title wagũra cash nĩ 450 wa installment 480 ambia buku na 100 balance yarĩhe na mĩeri 6 ũngĩenda gũtũcerera twĩ kũrĩa Thĩka kũrigania na Crevas Hotel hetagwo Gatitũ Mco Plaza Building room 302 no tũkinyire na namba itũ ya thimũ na nĩyo 0715999909 karibuni wote Tayari.